Kwĩragwo ndĩagaga ruoro ĩrĩ kũrũndwo. Na ũũ nĩguo maũndũ maratariĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Naikuru. Ũikanĩria wa cuba. Ũthimani wa hinya ona andĩki a mohoro gũtũngio mbara. Jaribu kugusa utaona tutakurudisha. Ona arebi onao magĩcũnana hĩ ngari-inĩ mbere ya maabitha a borithi. Kũhutia twĩ borithi-inĩ gũkũringa tũkũringa nginya rũciũ tiga ũrimũ bunda. Na rĩrĩa kũrahiũhire mũno, amwe a anyui maretha gwa kũũrĩra no matirarĩ na mũnyaka amu maretharĩire mabati-inĩ no igeria rĩao rĩraringa ihiga. Nĩ mũngũrũrio ũrĩa ũtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ maabitha borithi taũni-inĩ ya Naikuru kĩrabu-inĩ kĩa njohi gĩa Sebs kũrĩa andũ 80 maraikirio ngono. Anyui aya maraikirio ngono thutha wa gũkorwo magĩkenia thutha wa mathaa kũhĩtũka marĩ irabu ciĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ikĩenderia andũ njohi na ndũrarĩ wĩra mũhũthũ amu kũrarĩ thaa 6 cia ũtukũ. Kuja hapa, kuja. Wewe siweteremke hapa juu. Kuja. Na rĩrĩa maũndũ maracacire anyui magĩikĩria maabitha borithi cuba hatirarĩ ũndũ ũngĩ o tiga kũruta njũkĩ mwatũ-inĩ na njĩra ya ndogo ya maithori. Na thutha wa borithi kũhinga njĩra ciothe cia rĩũrĩro, arebi aya ũmwe kwa ũmwe maranyitwo, amwe maihũrĩtwo nĩ thoni amu matirendaga kuonekana mothiũ mao, mĩhang'o ĩrĩa yoire makĩria ma mathaa 4. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru irathĩro Helena Kabukuru, andũ 89 nĩo maikĩtio ngono makĩria marĩ mbeũ njĩthĩ, mũngũrũri ũrĩa augĩte ũgũthiĩ na mbere hatarĩ mũndũ ũkũiguĩrwo tha. Mwenye, People are throwing bottles. Where is the owner? mwenye bali watoka nyumba akaleta No, it doesn't matter. Why don't you Ninaonya vijana muache kuzuia polisi wakati wanafanya kazi zao ya kuhakikisha sheria ya serikali ya COVID-19 imetimizwa na kila mtu. Arĩa maikĩtio ngono mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Nakuo mwena wa gĩcũa-inĩ maũndũ maratariĩ ta ũũ mũngũrĩrio-inĩ ũrĩa ũratongoretio nĩ ngavana wa Mombatha Hassan Joho na maabitha a borithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩũĩkaine ta Shisha Den mwena wa Nyali. Mũngũrũrio-inĩ ũyũ andũ amwe nĩ marahotire gwĩthara ĩndĩ amwe ao matirarĩ na mũnyaka na 20 yao maraikio ngono na kũhingĩrwo onao metereire gũtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.